Ng'aragu. Macio wa Mũrĩithi nĩwe wĩna riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Ngoigwa Thika hĩndĩ ya igongona rĩa mitha, mũgeni wa gĩtĩo arĩ First Lady Rachel Ruto ugĩte wabici yake ĩkũrongoreria makĩria arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ, akĩũria ikundi cia wendi mwega kũnyitana nĩguo gũteithũra arĩa mang'etheirwo nĩ ũgwati ũyũ matũũra-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ. Hii lunch ama breakfast ama dinner ambayo ungekula, tunasema kwamba hiyo shilingi 100 ama hiyo shilingi 200 tuweze kusaidia mtu mwingine ambaye hana chakula. Atongoria arĩa mekinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ maugĩte nĩ mekũnyitĩrĩra thirikari barĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kuongerera gĩkabũ kĩa irio gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkũnyita itemi barĩ kũnina thĩna wa ng'aragu. Sisi tutasaidia farmers, tuwapatie fertilizer, tuwapatie maji, tuende tukalime, ndio kila mtu aweze kujinunulia unga. Mimi nawaomba wa Kenya, rais wetu ana muda wa mwezi mmoja katika ofisi, anayoyapanga ni mazuri, tumsaidie kuliendesha taifa hili, lakini kwa uvumilivu. Maya makithiaga na mbere, thirikari kugerera rubonge rwa bururi rwa kuburana na ng'aragu na ngwatanĩro ya mabũrũri ma rũraya nĩ manyitanĩire gũtwarĩra aikari ma Garissa ũteithio wa irio cia mabiũ. Ũteithio ũyũ ũbeanĩtwo rĩrĩ mabiũ mathiĩte na mbere na kũbatĩrĩrio nĩ ng'aragu iria ĩrathiĩ na mbere na kũgũmĩra matũũra matiganĩte ma kaunti 29 gũkũ bũrũri-inĩ. Animals that have been left behind after the main animals have migrated to other areas looking for pasture. As a government, last week, food relief was delivered to all the counties, including Garissa County. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya NDMA gũkũ bũrũri-inĩ ugĩte thirikari nĩ ĩrageria gũteithĩrĩria arĩa othe marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu. Kaunti ya Garissa ĩkĩamũkĩra makĩria ma mĩbuko 5,000 cia irio na itanyĩtwo kũguna andũ makĩria ma 2,800 na mabiũ mao 14,500. The government also has scaled up in terms of other interventions, the health sector, health and nutrition, water tracking. We are undertaking water tracking in 4 sub-counties which have been severely affected by drought. Thĩinĩ wa kaunti ya Garissa andũ makĩria ma 300,000 nĩo marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu na maya gũkinya 400,000 angĩkorwo kũthiĩ na mbere gũgũkorwo na imera ingĩ gũtarĩ na mbura. Boreholes 18, hiyo ndio inaitwa strategic boreholes 18, ile ambayo imeharibika imerekebishwa haraka iwezekanavyo. Vile vile fedha inatafutwa ili tuweze kujimba ama kuidrill boreholes 10 nyingine saidi ili iweze kusaidia kwa ukosefu ya maji. Thirikari yugĩte nĩ ĩrageria kwenja ithima matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo na kwetha ciana iria ingĩkorwo igĩtĩra thukuru kumana na ng'aragu. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Kũngĩ nakuo rũhonge rwa mwanya rwa Special Service Unit rũrĩa rũkoretwo rungu rwa DCI nĩ rũninĩtwo. Ũhoro ũyũ wanĩrĩirwo nĩ mũnene wa borithi ũrĩa ũnyitĩrĩire gĩturwa kĩu kwa ihinda rĩrĩ Nur Gabo. Maabitha arĩa othe mararĩ rungu rwa rũhonge rũrũ megũcoka wabici-inĩ nene cia DCI nĩguo maheo mawĩra mangĩ matiganĩte. Rwa Twitter nĩkuo mũnene wa borithi Nur Gabo anĩrĩire mogarũrũku maya rũhonge-inĩ rwa borithi. Rũhonge rũrĩa rũninĩtwo rwa Special Service Unit rwathondekirwo mwaka wa 1999 na hau kabere rwoĩkaine ta rũhonge rwa kũrũa na ciĩko cia ũmaramari nĩruo Special Crime Prevention Unit. Mamwe ma mawĩra marĩa rũhonge rũrũ rũrarutaga nĩ gwethana na matharaita marĩa marĩ kuo mũgarũ na watho, kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũici wa ũhũthĩri wa kĩahinya, ũici wa mĩrigo ĩrĩ thabarĩ-inĩ na nginya wendia wa andũ. Mogarũrũku maya mokĩte rĩ rũhonge rwa DCI rũrĩ na mũnene mwerũ nĩwe Amin Mohamed Ibrahim ũrĩa ũroya ũtongoria kuma kũrĩ George Kinoti ũrĩa wĩrĩga gũtiga wĩra. Tũkaba tũikire gũkinya hau tũkinyĩtwo na tũcokerie twĩna riboti makĩria iria tũrĩ nacio imwe ciacio harĩ ici. Na tũgĩcokereria arĩmi mĩena ĩmwe thikimu-inĩ ya Mwea kuga wagi wa maĩ wahota gũtũma magetha manyihe. Mazao Flourish nĩ yongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ ĩhũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish Fertilizer agrovet-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725 806086. Exotic and exciting fragrances. Babe, babe. Got you covered. I'm sorry. Tropical. Do your thing. Guku kwa Alpha Mabati, we customer witu we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku ma gikiro kia iguru. Endia itu ni mohagiriire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry bell ringers. Top Care Loans Limited tũgĩkũrehera Lipa Mia Jenga papo hapo kũrĩa warĩha 100,000 Juja Phase 35 ũretĩkĩrio gwaka hau hau icio ingĩ tũkarĩkanĩra. Mũgũnda ũyũ tũrendia 595,000 nakuo Joska ndagĩka 15 kuma Kangundo Road twĩna buroti onakuo warĩha 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau. Kũndũ gũkũ kwĩna perimeter fence thogora nĩ 595,000. Tũcerere ofici-inĩ citũ Ruiru na Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Twatindagira muthenya tutarite irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tukarĩa gatheri tugathiĩ tugakoma Ngai ndatũtigire. Ũngĩenda rwĩmbo rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 420 hash. Ririkana sikiza na Inoro nĩkuo mũciĩ kwa inyuothe. Ngai arokũrathima. Tũcokereria tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Arĩmi a mũcere icigo-inĩ itiganĩte cia thikimu ya Mwea thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Kirinyaga maugĩte atĩ magetha ma mũcere kĩmera gĩkĩ maya gũthiĩ thĩ kũrũmĩrĩra kũma kwa mũcere kumana na wagi wa maĩ mĩena ĩmwe ya thikimu ĩno. Makĩaranĩria na mwandĩki witũ wa mohoro Boni Thuku, arĩmi marauga kũma kwa mĩmera yao nĩ gũkũmatwara hathara nene. Tukorete Peter Shearer kuma itũũra-inĩ rĩa Cũmbĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea mũgũnda-inĩ kũrĩa mũcere wake wanjĩtie kũma kumana na wagi wa maĩ. Gĩtũmi kĩa mũcere ũme nĩ gũkorwo mũcere rĩrĩa warĩkirie kũhandwo nĩ kwambire gũkĩaga maĩ na makĩaga na makĩaga na mũcere nĩ ũbataranagia warĩkia kũhandwo nĩ wendaga gũfrashwo maĩ na nĩgetha tũmĩri tũrĩa tumĩte thĩinĩ wa nursery tũhote kwĩnyitĩra thĩinĩ wa ndoro. No rĩu nĩ kwagire maĩ na nĩkĩo mĩcere yokire ĩkĩũma. Mũcere ko ũratũka ũcurĩte gũcura ũbana ona tĩiyerwo na ũtĩtwa nĩ ndũĩ ona tũruga nĩ mũrimũ na tĩ mũrimũ thĩna nĩ maĩ. Kũringana na arĩmi a magetha ma mũcere maiya gũthiĩ thĩ kuona atĩ mũcere mũingĩ ndũretiria riũa inene rĩrĩa rĩrakorwo rĩkĩgũmĩra mĩena ĩno ya Mũtithi. Kire mũcere nĩ watũkire koroma koracura rĩu tũroria tũraboya tũrekererio maĩ ona kwana arĩa me ndemu-inĩ ĩrĩa tũrekererio makinye gũkũ Mwea nĩgetha mũcere ũrĩa twabandire ũtige kũma tuone mũcere ũgĩkũra na nĩgetha ĩ tũkene ona mbura ĩkĩrĩkia kura ĩ tũkorwo tũna kanyamũ tweterere. Nĩ wa situation Ya mũcere gũkorwo gũtirĩ maĩ, na maĩ marĩa mekuo maragaywo na section, na mĩcere ĩmwe nĩ ĩkoretwo ĩkĩũma. Koguo nĩ tũrabatara maĩ na wĩingĩ o ũrĩa kwahotekeka, tondũ mũcere ũngĩaga maĩ, magetha nĩ magĩaga na ũndũ wa kũnyiha na mũrĩmi agakorwo akĩhinyĩrĩrĩka. Arĩmi aya matarĩirie atĩ mũcere ũkoretwo wĩ wa kĩguni kĩnene kũrĩ o, no ihoru inene nĩ endukagia gũthingithio nĩ riũa inene rĩrĩa rĩragũmĩra mĩena ĩno. Rĩu mũcere twabanda naguo nĩ kũma ũroma, na tũtĩ ũngĩ wa kũbanda ona mbegũ ka twaboete, tũgũcoka twĩke atĩa? Na mũcere nĩ wakĩbandire wega, ũbu wabandire mũthenya ũcio maĩ nĩ magire, mũciĩ no stress no kamũrarũa tondũ gũtĩ kĩndũ. No rĩu tũna mathĩna maingĩ mũno. Mathĩna arĩa tũnamo gũkũ mũcere ũtabanjĩkarĩte aba bomĩte mũno aba no borĩre kĩng'ũri. Rĩu ni ngiugaga ũguo ndĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ wĩra wakwa nĩ wĩibarũa, mĩgũnda ĩgĩaga ria ngarĩma na ndĩrona ibarũa icio. Hĩndĩ ya kũhingũrĩra maĩ ma demu ya Thifo, President William Ruto eranĩire atĩ thirikari yake nĩ ĩkũnyitanĩra na ya kaunti nĩguo gũtambia maĩ kũhetũkĩra mĩtaro ya canals nĩguo arĩmi aya magunĩke na njĩra nene. Tumekubaliana ya kwamba kaunti ya Kirinyaga kupitia governor na county assembly yake wataweka pesa milioni 200, na sisi kama serikali ya kitaifa tutaweka milioni 400 ya kutengeneza hizo canals ndio maji ifike kila sehemu ya hii sehemu ya kuzalisha mpunga hapa Kirinyaga. Kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩmwe ya iria ikũragia mũcere na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arĩmi aya kũria honge cia thirikari nene na cia kaunti kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria ũrĩmi ũyũ. Nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ, mũcere ũyũ waga gũkũra ciana i cukuru, mwana aracoka cukuru akengatwa nĩ mwarimũ, rĩu tũkoria atĩrĩrĩ, tũkũrora nakũ? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩcokereria na ndũgamo ya mĩgũnda ĩtatũ ya mũingĩ wodi-inĩ ya Cianda gũtumũra marakara ma mũingĩ. Mazao Flourish nĩ yongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ ĩhũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish Fertilizer agrovet-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725 806086. Hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagma mwarĩkũ? Dagma Lands tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road, bei nĩ 380,000, makutano bei 295,000, deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000, deposit 30,000. Electric fence maina thitima zipo, title deed ni hapo hapo. Thimũ 0740 888 111. Dagma Lands, we promise we deliver. Pepsodent nĩ moĩ atĩ thĩ ng'ima ũmwe harĩ ciana igĩrĩ nĩ akoragwo na thĩna wa magego kwenjeka. Nĩkĩo rĩrĩa ũramũhe Pepsodent to magego make tu ũragitĩra, oho nĩ ũramũteithĩrĩria gũkũra e mwana mũmĩrĩru na wĩna magego mena ũgima mwega na marĩtũmaga a smile hĩndĩ ciothe na akahota kũhingia matanya make ma mũtũrĩre. Gũ-smile kwĩ bata. Ihinda rĩa kwĩgĩra na mburoti wakĩre bamĩrĩ yaku mũciĩ ti rĩngĩ nĩrĩo rĩrĩ, tondũ Ginland rĩu nĩmokĩte na offer moto moto. Imagine rĩu Ginland marahingũra Summer Green Estate Phase 4, mburoti iria marendia 685,000 na nĩmaraheana cash discount ya 50,000 kũrĩ andũ a mbere 20 arĩa mekũgũra cash. Na wega makĩria nĩ atĩ nĩmarakũnyitithania na financial ũrĩhage kahora kahora bila stress. Mburoti cirĩ 5 minutes drive kuma Juja town na gũthiĩ gũkũ no ta kũbucia kwa ritho, barabara inyoroketio kũnyorokio na matatũ gũkũ nĩ 24/7. Hũra thimũ ũmũthĩ nĩo 0724 252828. Unga nyororo Tuko masoko, basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama raha premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama, siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia natumia unga wa Raha Premium. After all my strength is gone, in you I can be strong. I look to you. 'Cause if you wanna break my heart, just break it. And if you're gonna take your shot, then take it. Tacokereria nä kumä ndågamano ya mä gå nda ĩtatũ ya mũingĩ itũra-inĩ rĩa namba 10 wodi-inĩ ya Cianda gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiambaa gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu. Mĩgũnda ĩno yagaĩtwo ĩrĩ ya mũingĩ no thutha wa arĩa marĩ atongoria a kambuni ĩrĩa arũgamĩrĩire gũkua taito cia mĩgũnda ĩno ikĩheanwo kũrĩ andũ kĩũmbe, ũndũ ũrĩa mũingĩ wĩkĩrĩire nganja na rĩu ũrenda ũndũ ũcio ũtuithanio nĩguo mĩgũnda ĩno ya mũingĩ ndĩgetahĩrwo nĩ andũ kĩũmbe. Charles Kikunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Ndũgamano nĩ ĩhandĩte gatagatĩ ka atongoria a itũra rĩa namba 10 Cianda na aikari makĩenda gũtarĩrio ene mĩgũnda ĩtatũ ya mũingĩ ĩrĩa ĩrekũirwo gũkorwo ĩgwatĩirwo. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mburoti ĩno yandĩkĩtwo Karomo Company Limited, yandĩkĩtwo Charles Ndung'u Wanjigi, ya Kaburi rĩ yandĩkĩtwo Amos Kinyanjui. Rĩu rĩ maũndũ macio mangĩendwo na DCC rĩ, Mĩgũnda ĩno yaigĩtwo keheri-inĩ mĩgũnda ya itũra rĩrĩ ĩkĩgaywo, ũmwe ũrĩ wa gwakwo cukuru ya mũingĩ na ceceni nini ya borithi, ũngĩ ũrĩ wa kaburi ka mũingĩ na ũngĩ ũrĩ wa kĩharo kĩa mũingĩ gĩa gũcemania. Tũgĩikara ta mĩaka 23 kuma thukuru yakwo matũra mahoagĩra haha, tũmahete thukuru itũ mahoere marĩ a kanitha wa ACK, tondũ mathomagĩra Kentimero nĩ macokire makĩgũra kĩrĩa kĩao na kũrĩa Njikũ ACK ĩyo yao, na tũkĩmera mathame makĩrega gũthama makĩgio haha. Thutha wa ũhoro tũracokire kuona maitĩte mahiga na kĩrĩa na maũndũ mothe ma gwaka na makambĩrĩria mũthingi. I was 39 years by then hingo ĩyo, na ndakorwo ndaugire andũ arĩa mene ploti rĩ nĩo magĩrĩirwo nĩ kwarĩrio, marĩrio makiuga atĩrĩrĩ, kanitha andũ no mahoke magathomaga wa mũira mekũgĩa na hao, no rĩu marakungirie wara thutha wa kũmenya andũ arĩa mararĩ mamahete acio arĩa marĩ agũri already nĩ makuĩte magathira, marakungia wara maramenya rĩu nĩ hingo megwaka handũ hau nĩgetha matuĩke nĩ matigĩte maheo. Wendi witũ ũrarĩ kĩwanja kĩu kĩa kĩrarĩ na natharĩ, tũthiĩ na mbere gĩakwo thukuru ĩguma natharĩ nginya ĩkinye standard 8 ciana citũ ithomagĩre. Nayo plot ĩyo ĩngĩ no twende mũno tũgĩe na police post na twakirwo ka dispensary, tugakoragwo riu tutirathiĩ kũndũ kũnene tũgĩthiĩ gwetha ũteithio wa gũthondekwo mĩĩrĩ ĩno itũ na tũgĩtia security thĩinĩ wa itũra. Ciana citũ iria nyene ci cia itũra rĩrĩ igathamĩrio handũ hangĩ, handũ harĩa ona ithuĩ ene aikari a namba 10 tũtorĩtio. Koguo nĩ tũraigua twĩna ruo mũno nĩ tondũ ona kanitha nĩyo yonagĩrĩria andũ njĩra ĩrĩa mekũgera, no kanitha ũrĩa wĩ namba 10 ũronereria andũ njĩra ya rĩu. Mũnini wa commissioner sub county-inĩ ya Kiambaa Peter Maina athanĩte kũrũgamio kwa tabarĩra ciothe cia ũkũria mĩgũnda-inĩ ĩyo ĩtatũ, na agathana anyiti itemi othe itũra-inĩ rĩrĩ gũcemania nĩguo kwenjerwo ũgai wa mĩgũnda ĩno ya mũingĩ, kuona ĩmwe nĩ yanjĩrĩirie gũkũrio na kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ. Kambuni na nĩ ciakinya mũthia, registrar oe hatua ĩrĩa agĩrĩire nĩ kuoya. Sawa sawa. Huyu akujie barua kwa ofisi yangu nifanye kitu inaitwa restriction. Kwa sababu kuna fununu, nasikia sijui watu waliketi wapi, hata wanataka kuuza moja. Sijui kama wamepata mnunuzi. Nĩ woni ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kiambaa John Njuguna Wanjikũ akiuga no nginyagia indo cia mũingĩ igitĩrwo nĩguo thirikari ĩhote gũkinyanĩria mĩtaratara ya ũthii wa na mbere itũra-inĩ rĩrĩ. Ahetwo kĩrathi kĩa ECD no tũiguithanie ũrĩa tũkũruta wĩra harĩa tũngĩaka ECD nĩngũka nĩngũmwakĩra ECD ya mũgũnda ũyũ. Namba 2 na DCC nĩ igana nĩ ũria ciũria angĩkorwo nĩ kaburi gathikĩtwo andũ 40 ugucoka marutwo matware ho nĩ gũkũhotekeka kweri andũ mathikũrio magĩtwarwo harĩa matathi ningĩ arĩa marĩ ene mũgũnda metĩkĩrio andũ mathikwo nĩkĩ no hakĩũria mũndũ arerwo DCC ndenda kũũria ũguo ĩ no niĩ nĩ ngũria. Rĩu gĩathĩ nĩ kĩheane rĩrĩa anyiti itemi othe mekunanĩra njũng'wa hamwe na wathani wa matũra nĩguo gũcaria anja ya mĩgũnda ya itũra rĩa namba 10. Kwanjĩrĩrio gũkũrio kwa mũgũnda ũyũ ũrĩa wĩkũagĩrwo nĩ gũkorwo nĩ wa mũingĩ nĩguo ũrehete ndũgamano ya ũramati wa mĩgũnda ya mũingĩ itũra-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũthira wona anyiti itemi maunanĩra njũng'wa na kwaranĩria handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa namba 10 kawaida Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Oro kũu kaunti-inĩ ya Kiambu nayo famĩlĩ ya injinia George Mwangi ũrĩa mwĩrĩ wake ũronekanire mũtitũ-inĩ wa Kieni Gatũndũ ya rũgongo thutha wake kũũragwo nĩ ũrĩtie rũhonge rwa ũthuthuria kũhanyũkia ũthuthuria wao nĩguo kũrekereria mwĩrĩ kũrĩ famĩlĩ nĩ ũndũ wa igongona rĩa mathiko. Famĩlĩ ĩno ĩrenda ũthuthuria mũrikĩru ũtabanio nĩguo gũkũrana nĩkĩĩ kĩarĩire Mwangi na kĩhoto gĩake kĩonekane. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Wamuguthũro mwena wa Kĩmunyũ Gatũndũ ya mũhuro nĩ mũciĩ kwa injinia George Mwangi ũrĩa mwĩrĩ wake ũronekanire wohanĩtio na makotoni mũtitũ-inĩ wa Kieni thutha wake kwagwo kwa ihinda rĩa thikũ 2. Turacemania na Priscilla Wanjikũ Kamau ũrĩa nĩ nyina mũreri wa Mwangi o kuma arĩ mwana mũnini. Nyina wa Mwangi aratarĩria ũrĩa amenyithirio Mwangi nĩ orĩte nĩ mwĩkũĩrwo mũnene njũragano-inĩ ĩno Gladys Chania Mwangi. Mũtumia nĩwe wahũrĩire thimũ akĩnjĩra mũthenya wa kerĩ, akĩnjĩra Mwangi nĩ orĩte, ngĩmũria orire rĩ, akĩnjĩra kuma Jumatatũ. Ngĩmũria nĩ ũhũrĩte thimũ, nĩ ũhũrĩte riboti, akĩnjĩra nĩ hũrire. Ngĩmwĩra nĩ tũgacemania rũciũ mũkũu, rĩu ngĩte bamĩrĩ ĩyo yothe tũbangane ũrĩa Mwangi egũcario. Na rĩu Tuesday ĩyo noguo ningĩ acokire akĩhũrĩra thimũ ũtukũ akĩnjĩra Mwangi nĩonekana nonekana mũtitũ-inĩ e mũrage. Nyina wa Mwangi arauga macemanĩtie na mũriũ igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra akũrũ thikũ 2 mbere ya erĩkanĩte nĩ orĩte na ndaugĩte kana kũrĩ na ũndũ o wothe ũramũthumbũra. Na tuonanĩire kũndũ kwarĩ igongona rĩa gũcerehekea birthday ya aciari akũrũ na twageithania na Mwangi hatirĩ ũndũ anjĩrire ona ũmwe atĩ kana anjĩre nĩ mũrakaru kana ti mũrakaru ndanjĩrire. No kũnjĩra anjĩrire nĩ acoka na mang'u. Nyina wa Mwangi arerethera kĩmako gĩake hamwe na nyũmba yake thutha wa kũmenyithio nĩ Gladys Chania atĩ Mwangi nĩonekete arĩ mũrage mũtitũ-inĩ wa Kieni Gatũndũ ya rũgongo. Niĩ no kũmaka ndamakire na ngĩyũria nĩkĩ gwathiĩ na mbere na ngĩrigwo tondũ Mwangi ndarĩ haro na mũndũ angĩtuĩka nĩ ekũragwo atĩa. Na nĩ ũhoro ũcio ũkĩmakia mũno nginya thaa ici, ona thaa ici niĩ ndĩ mũmaku mũno tondũ nginya kuma hĩndĩ ĩyo niĩ nginya nyonaga irio ngahũna, ndahota kũrĩa kana kũikara wega. Nyina wa Mwangi arauga mwana wake akurite ari mundu muhoreri mukeni na mundu wendete thayu na gutire hindi we kana mutumia wake maugite mari na ngucanio kihiko-ini kiao. Indi andu aria twaranĩirie nao mwena wa Mang'u matucoreire mbica muthuri urari na uritu wa meciria aria mamwe makiuga ni aroigaga ari na undu uramuthumbura. Niĩ njũĩ maikaranagia na thayũ Na tondu ni mangiri maka kunjira ni mahitanitie kana ni mari undu mekanite. Riu family ĩno ĩrenda kĩhoto kĩa mwana wao kĩrũmĩrĩrwo na kinyi na ũthuthuria mũkinyanĩru ũtabanio na ihenya nĩguo gũthimũra thimo ya gĩkuũ kĩa Engineer George Mwangi. Niĩ arĩa marathuthuria gĩkuũ kĩa Mwangi ingĩmera mathuthurie biũ na matikagĩe na upendeleo na magĩthuthuria nĩguo na ithuĩ tũhote kũgĩa nafasi marĩkia tũhote kũgĩa nafasi ya gũkĩbanga mathiko ma Mwangi tondũ ndĩrenda mabango mathiko mena thayũ. Family yetereire uge wa DCI nĩguo yambĩrĩrie mĩbango ya mathiko rĩrĩ gũtarĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere mũciĩ kwa Mwangi mwena wa Mang'u na Thika. Andũ a itũra rĩa Wamũguthũrwo no marekinyia mũciĩ kwa nyina wa Mwangi gũtwara rambirambi cia macakaya. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Wamũguthũrwo, Kĩmunyũ, Gatũndũ ya Mũhuro, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ riboti tũkorwo tũkĩrũmanĩra nayo nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa ũthuthuria ũcio ũgũtambarũka. Ũkinya hau tũkinyĩte rĩu tũkwamba tũrĩkĩrie hau nĩgetha wona twacokeria tũgũtige moko-inĩ ma Francis Gachuri arĩ hamwe na mũgeni wake Mwangi Kiunjuri. Tũcemanie rĩngĩ nawe wona ciahanda thaa 3 gĩtagwo Mũrũki wa Mũcoki na tuma hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Honorable Samuel Ndehi Mwangi kana wa Kelvin, former Mũgũrũ MCA Kangema constituency Murang'a na mũhũri biacara wa Scrap Metals Ngara kĩonekanĩire thibitarĩ-inĩ wa Nairobi West mweri 8 wa 10. Nĩ mũthuri wa Nancy Wanjikũ. Nĩ ithe wa Kelvin Mwangi, Brian Wanyoike na Mĩrĩ wa Njeri. Nĩ mũriũ wa Tigaire Joseph Mwangi na Mĩrĩ wa Njeri. Aciaranĩirwo na Ruso Wanjirũ, Duncan Kamau, Anthony Ngũnjiri, Virginia Wanjikũ na John Kimani. Nĩ mũthoniwe wa Wanyoike Gĩtaũ na Margaret Wambui. Kũracemanio Ngara, Desai Road, Mũgoiri House, gwake mũciĩ Kitengera EP2 na kwao Mũcoco Village. Mwĩrĩ ũkoretwo Kenyatta University Referral. Jumatano mweri 19 ũyũ wa 10 igongona rĩgakorwo St Karuri Rwanga Keirathe Catholic Church thutha hurũkio kwao mũciĩ Mũcoco Village Keirathe Kangema Murang'a County. Hurũka thayũ Honorable Samuel Ndehi Mwangi kana wa Kelvin, former MCA wa Mũgũrũ Ward Kangema. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lee Ndũng'ũ Kuria wa Yukos Kenya Limited Kitengera. Nĩ mwana wa Tigaire Samuel Kuria Ngoigoti na Phyllis Kanyi. Nĩ mũthuri